Akiaria kigomano-ini kia atongoria a cukuru ciothe cia kothi cia moko thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri, mwandiki mukaru wa ruhonge rwa kothi cia moko Dr. Esther Thara augite ati ni mamukirite mateta ma arutwo na arutani thukuru-ini ngurani cia TVET na akauga ati ni mekwarira mitaratara yothe ya gutigirira ati kothi ici ni ciakinyanira. Thara augite ati magukorwo na arutani akuma kambuni na iganda ngurani iria ciandikaga andu mawira nigetha mathomithanie uria macini cia kambuni ciao iterebagwo na ihuthikaga gukinyaniria mawira ma kambuni icio. In the TVET institution, we have very many machines that we have realized not all our trainers know how to use. So we are getting trainers from industry to come and debug this training on our trainers on the use of the industry and how they are going to use these machines, on the use of the machines and how they are going to use them to be able to train our trainees. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augite ati thukuru cia kothi cia moko iria ire matura-ini ni ikuhurwo njeki ni thirikari niguo onacio ihote guthomithania mathomo makinyaniru. Na no wega kugweta ati ni gukoretwo na thina kana na itingia mwena-ini wegie urutani ni tondu tutikoretwo twina arutani marahota gukinyaniria. Mwarimu murugamiriri wa thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri David Mwangi oritie aciari na arutwo mahimbirie kothi cia moko na metikire kwiyandikithia guthoma kothi ici kuma mweri wa Januari mwaka ukite. Rire maratuthikiririe muthenya wa muthe ciana iria ciothe iri micii twina vacancy twina capacity ya Januari ciana iria ciothe cirehwo thukuru na kothi ni nyingi Nyeri National twina kothi 133 oguo gutire mwana ungiga kothi iria angika guku thiini wa Nyeri National Polytechnic. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jambi Wanjaũ.